Iye, hai ai, uo I, egeto boto bolo iro, egeto boto kere mwago. Ekiumera mosiero iro, egeto boto kere mwago, ekiumera iye, ai, uo I, ha, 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 ha. Karuna, una mogango, hauno mwathani wa. Aya marika no mere no mwagina irongo. Marika no mere no mwagina irongo. Oi. Kyoka kabiro-ine nĩ ũndũ wa gũciara. Oi. Kyoka kabiro-ine ngĩciara rĩgathĩ. Oi. Ndamũthaitha mũigue nyakĩnyua ya Nyambura. Nenie nyina wa rĩgathĩ kũmata. Ngĩciara rĩgathĩ ndaikarĩire ndumbĩ ya mũtĩ ngĩrũmwo mũno. Na ngĩũmĩrĩria hau no mwathani wa ndĩragĩra. Ngiuna Karuna na mũgongo hau no mwathani wa ndĩragĩra. Aya ĩndĩ ndĩramwĩra na ici cia rĩgathĩ. Na ici cia rĩgathĩ itirutagwo ihĩtia. Oi. Tũciarĩte goro gũciara mũthamaki. Oi. Mũthĩe gũthĩa rĩrĩa mũrĩ kwerũhĩ nenie. Nyina wa rĩgathĩ kũmata. Ngĩciara rĩgathĩ ndaikarĩire ndumbĩ ya mũtĩ ngĩrũmwo mũno. Na ngĩũmĩrĩria hau no mwathani wa ndĩragĩra. Ngiuna Karuna, ngiuna mũgongo hau no mwathani wa ndĩragĩra. Aya ĩndĩ ndĩramwĩra marika no merĩ. Ndĩramwĩra kaingĩ marika no merĩ. Oi. Marika nĩ merĩ no mwagina irũngũ. Oi. Nyumire kũnene kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Ũgathĩ ndakwĩra ũyũ nĩ nyina waku nenie. Nyina wa rĩgathĩ kũmata. Ngĩciara rũgathĩ ndaikarĩire ndumbĩ ya mũtĩ ngĩrũmwo mũno. Na ngĩũmĩrĩria hau no mwathani wa ndĩragĩra. Ngiuna Karuna na mũgongo. Aya rĩgathĩ ndakũria ngana mũno. Ndĩrenda gũkuona kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Oi. Na ũnjĩte gwaku njũke ngwĩrorere. Oi. Yarutire wĩra mũthaka mũthenya ũmwe nenie. Nyina wa rĩgathĩ kũmata. Ngĩciara rĩgathĩ ndaikarĩire ndumbĩ ya mũtĩ ngĩrũmwo mũno. Na ngĩũmĩrĩria hau no mwathani wa ndĩragĩra. Ndagũthaitha ũigue ũgathĩ na kũrĩa. Njoke kwanyu kũrĩa Karatina. Oi. Nĩgũka mũthenya ũrĩa gĩathĩ ngwĩre. Oi. Ũrĩa gĩathĩ ngwĩre wone nyina waku. Oi. Wanyonete ũtukũ kanyona mũthenya nenie. Nyina wa rĩgathĩ kũmata. Ngĩciara rĩgathĩ ndaikarĩire ndumbĩ ya mũtĩ ngĩrũmwo mũno. Na ngĩũmĩrĩria hau no mwathani wa ndĩragĩra. Ngiuna Karuna
Tuwapeni makofi wakitoka uwanjani hawa kina mama kutoka Mukurweini Gakindu Dancers. Hawa ni wana Gakindu Muungano Dancers wakitoka uwanjani, na alipo kwamba mgeni wa mheshimiwa wao MCA yuko hapa, anawaona na watazama vizuri kabisa. Haya, wapeni makofi mazuri kabisa, Hawa ni kina mama ambao wamekuwa wakitutumbuiza hapa katika uwanja wa Kabiruni kila mwaka. Mgeni wetu wa heshima, nataka kuwakaribisha kikundi ambacho kinaitwa Kiangai Mwamboko Dancers, ambao hupatikana pale Kiangai upande wa Kirinyaga. Wametoka mbali ndipo waweze kuja kukutumbuiza wewe mgeni wetu wa heshima pamoja na wageni waalikwa. Hiki kikundi ukitaka kukiona kiko pale Kiangai, na hushiriki katika fani mbalimbali hapa kwetu nchini. Katika sherehe mbalimbali unaweza kuwapata katika sherehe za kitaifa na pia katika sherehe za kijamii. Asanteni, karibuni sana Kiangai Mwamboko Dancers. Hawa mheshimiwa ndio watafunga tamati katika kipindi cha utumbuizaji na burudani. Naigua mugererio na moria ni atia maranjokeria na mieu cia mucii ticio moka matimo mwendi gatungu ni gukenjera roro ni rwa cianda rurutwo mwiruti mundu athuagio ni make mugacikungu ciuna rukomo njiarwa ciaku ni ibataire utheri Gikuyu thai na thayo cikuoyagwo ni aria mataũmbirwo manothingu. Marariko natire anorothise ikagio mwana rĩu aruaga athome mwana wa mwathi atonio kũgere gatura gacũna gakĩiyũri no nĩ cukagwo tegũteo njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri. Gĩkũyũ thai na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũmbirwo manothingu. ndwarĩre baba ngũranĩre ũcio mũkunie cia waũri wari na ũiyũriaga ithĩrania mwarĩ tarika kuwa kagũrũ ũkĩũkarĩ mũithe mwega njoi athuri anagĩrĩka ciaro ciaku nĩ bataire ũtheri. Gĩkũyũ
Wapeni makofi mazuri kabisa, wapeni makofi kabisa. Hapo ndipo tumefika tamati ya